Uthaka wa Njororoko ni wa mwanya no tigaga maitho na nyota nene na mbica ya kwiriririo. Ngumo nene ya Njororoko yumanite na urimi wa waru, minji na ng'ombe cia iria, na gicigo giki ni kimwe gia sub-county mugwanja cia kaunti ya Nyandarua. Rungu rwa uthaka uyu no kingu wa Njororoko, itura riri rikirite kieha na maithori maria macungiririo ni ciiko cia njuragano iria aikari maroiga ati imaguoyohetie makiria amu atabania acio mahana ciiruru iria itakurikanaga kana ni cia njamba kana mugoma. Mathina maya maraiguika mokite megie njuragano iria korete andu a itura riri ritu ni undu ukoretwo ari wa kieha muno. Ni njiguite maundu moru muno tondu mutumia ucio rahurirwo aikaraga ha Gacagi na angi uguo na ndikwahuritwo ngi mbere haha Rurii. Ihinda-ini ria mieri 6 uguo gukoretwo na mururumo wa njuragano cigukinya o 20 ciiko iria aikari a maroiga ni irigithitie tondu gutiri mundu ona umwe unyititwo ni borithi na ari atuike arateithiriria no thuthuria. Ni mundu tuwitwo ni mundu ona guku gwitu no okire ndikuga ndokire guku ni okire nginya guku gwitu na kuria guothe urathire igua ona kwatuika niwe wathio no okaga kuo kuheana pole no mundu ugicoka guthikiria ukaigua niwe kana kerigite kuragwo na nitwageririe kwandika nginya statement iria Njororoko police station no horo cio ndwarumirirwo ithuĩ nituramaka turi aikari ta itura riri tukarigwo tuguikara atia itura riri tondu nginya ni twa suspectaga andu aria mekire ngero iyo na gutire mundu uri wanyitwo. Matura ma gwa Kahii, Gatumbiro, Njororoko tauni, Shakareri, kwa Meja na Nyakarianga ni mamwe ma matura maria mehire ni ndeto ici iremete miario mingi. Family iria itigitwo ni endwa ao na cigatariria kigiriko kia meciria na kuhoerekera kwa mwihoko wao ruhonge-ini rwa ugitiri. Mary Wanjiru ni muikari wa itura ria Nyakarianga na aracakaya gikuo kia nyina Mary Wanjiru uria watunyirwo muoyo wake utuku-ini wa mweri 17 mweri wa Gatamu kana Dithemba mwaka muhituku ari na ukuru wa miaka 57 no ona gutuika gutire mundu wanyitirwo ni undu wa ngero iyo ndeto cia kuragwo gwake no ciaragio na mihuhu itura-ini riri. Kwi mweri 17 mamitu ni athire kibarua uria amenyerete na athi ndokire muthenya ucio ndokire ni twamucaririe na tukimwaga muthenya uyu niguo twokirire kiroko tukianjia kumucaria neka munanda-ini hau hakuhi na munanda yoneka hau oragitwo. Rugano ru ni tumite turigu atiriri kai kuragithia atia na mundu ucio ni ciana kungi ni arutiirwo wira na ciana cikauga niwe njigua ni arirwo faredi kiria borithi na akirwo mwana akigweta akiuga niwe no mundu ucio acokirie akirekererio cirogika atia na no athiaga na barabara no kuoneka nginya githinya barabara. Na kwa itura-ini ria Simba Gicaka, Grace Murigo aruga aria mekuagirwo kuraga mwari wa ukuru wa miaka 9 kuri muthenya wa Jumaine ya tariki 27 mweri wa Keri ona matiakinyokirie ikinya o riothe ria kiwatho. Ihoya riakwa ni manyitwo tumenye nyone haki ya mwana wakwa na amenye niki giatumire mamurage na ni atiekite na ni thina uriku makoretwo menake na ni kana kanini ka miaka 9. Purity Wanjiru onekanire oragitwo na mwiri wake ugateo mugunda-ini wa mbembe muthenya umwe thutha wake kwaga. Kieha kia aikari guku kihuragwo maita meri mona ngero ici gitabanio na njira ihwana-ini ciothe amu aria mekora hatika-ini ici makoragwo na ngurara cia mutwe kuguthwo thikiriri-ini no thiu gutemangwo. Akamutemanga uthio ona ndungiugio ni mami witu ati hindi iyo tiga twamumenyire tondu nituona ni nguo iria aturite ekirite nikio giatumire tumumenye. Ria mahonokete tharikira-ini ici matigitwo na irema na mathina ma mwiri na meciria maria maikaraga makihanukagwo mahinda kwa mahinda makiuria uteithio wao ungiuma naku. Ndakorirwo nyumba ni andu maumire na thiini no gukirwo maingiriire mwanya na magitheca na kahiu gaka irima na mwiri wakwa nduraigua wega no urakihatiriria. Ni manguthire mutwe na cuma na ngirigwo ndacokire kuona kuigua mwanake wake wakoka ngigua mugambo niguo ndamuragia no angutha tondu ni ndaguthwo na mutwe no ukindiaga ndathire ngitumwo ndigi ciganona muturiro wakwa ni wacenjirie tondu ndirutaga wira uria ndakirutaga.
Ona gũtuĩka honge cia ũgitĩri nĩ iretĩkania na mũingĩ wa gũkũ atĩ kũrĩ na ũgwati, marauga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo, no ona maya magĩkĩkaga ngerewe ĩngĩ ĩkahanĩka. Tumefanya uchunguzi wetu yote kwa ile visa ambayo imefanyika hapa. Kuna kesi zingine siko kotini, kuna kesi zingine ambaye tumefungua inquest file, kuna kesi zingine ambayo tumerefer kwa homicide, na kuna kesi zingine ambaye tumepeana kwa ODPP ila tupatiane direction ya case vile itaenda. Atongoria gĩcigo gĩkĩ matirakinyũkirie ikinya maabitha aya makiuga atĩ kwaiya gũkorwo nĩ kũgonderera magondereire wĩra-inĩ wao, na makoria Inspector General wa borithi Hilary Mutyambai na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI George Kinoti kwĩbarabaria na gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa gũkũ nĩ wagitĩrwo. Ikuũ ta andũ 20 moragĩtwo na gũtirĩ mũndũ tuonete agĩtwarwo igoti-inĩ. Koguo nĩ tũrenda kũmenya na ikaria njororoko nĩ marenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ twarĩtwo igoti-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo, na family icio igatigwo na thĩna mũingĩ mũno. Gwa kahinda gaka ona magĩetagĩra na mwĩhoko mũnene atĩ kwaiya kũgĩa na mweneni wa kuona kĩhoto, riũa rĩgĩcoka ngo, o macokaga nyũmba na magũturia maru kũhoya kũgĩa na ũtukũ mũhoreru kĩania ũtukũ gĩtigoke gũkũ. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Njoroko kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.